Betty Bayo. Kaire tugaito huruko horo tondu ti uyu uria tungikiuga. A very good morning. The 11th of November 2025. Na rwimbo rũu rwĩtagwo 11th hour. Twaruthaka mweri 11 mweri wa 11 mwaka wa 2025 na makeria nĩ gũgĩcakaya hamwe na family ya our own sister, our own girl Betty Bayo ũrĩa ũrahurũkire mũthenya wa gũkĩa rũcinĩ rwa ira. Ngai nĩ amũhurũkĩtie. Oh my goodness. A very young, could be 38-year-old young lady. Ngai nĩ amwĩtĩte. Twambe tuheane pole kũrĩ family yake, twanjĩtie na ciana ciake, the daughter and the son, the husband, the mother, Mama Betty, we he muoyo, we Korea, United States, the sisters, and the friends at large. Industry aini all the mwamũkĩre pole citũ. And of course, ginya taithwe arĩa twanahutio na tũkahũra nyĩmbo cia Betty. Amwe ito tayanie nĩ ndĩmũrehete njorua yako thigo kwa gatohe rũgano rwake. Nĩ mũirĩtu ametoka mbali, a very young, aggressive woman, but what to do? Ngai nĩ Ngai hĩndĩ ciothe, na kwĩna maithori kana gũtarĩ, Ngai agatigwo Ngai. Betty nĩ agirwo nĩ mwĩrĩ like 3 or 4 weeks ago, na agĩtuĩka ena acute leukemia. Na ĩragĩcoka ĩratuĩka very aggressive last week, that's about 5 days ago, last week, na arakĩhurũkĩra kũrĩa mwena wa Kenyatta Hospital. Ithuĩ tũkiuge atĩa atiga gũkiuga gũtirĩ ũndũ tũngĩtetia Ngai, tũtigũtetia Ngai. That is a premature death. Oh my goodness. No ĩndĩ Ngai agagĩtigwo Ngai. Ngai atigagwo Ngai. Huruko horo Betty witũ, na nĩ hĩndĩ mwĩrĩ ũthiĩte gũkĩrutwo kũrĩa Kenyatta ũtwarwo kũrĩa KU referral, na thutha ũcio mĩcemanio nĩ kĩanjĩrĩria ũmũthĩ kũndũ gũgwĩtwo Blue Springs Hotel, na nĩ njũĩ maũndũ nĩ magũkorwo me mega. Ira nĩ kũrĩ na mũcemanio mũnini tũracemanirie kũrĩa kwa Shiro wa GP, na ũhoro ũcio tũrakĩũbanga, kamĩtĩ ĩkĩrĩ ho nigetha tukimenye muthenya wa ũmũthĩ family macemania, Betty agũkorwo akĩhurũkio mũgũnda-inĩ mwena ũrĩkũ, nĩ kwa kũhurũkio, na nĩ muthenya ũrĩkũ tũgũkĩheo. Athoma kũrĩa CFF kwa Bishop Wanderi, na tũrarĩ nake ira nĩ arokire. Thank you so much His Grace Bishop Mwangiza Kayo, nawe nĩ ũrokire, na arĩa othe marekinyirie Shiro wa GP. Thank you Jane Muthoni, Ben Githae, Regina, inyuothe mũrahotire gũka, Samido, Karaiko, Bonyeza, Brandon, nyinyi wote ambao walikuja, Karago wa Murayarare kũndũ kũu, kila mtu ambaye alikuja tugakiuga thank you so much. Arĩa mararĩ kũrĩa thibitarĩ, ona hecimu arĩa marekinyitie kuo, arĩa magũkorwo me kũrĩa KU ũmũthĩ, na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩrũmagĩrĩra ũhoro ũcio wa kairĩtu kau gaitũ gegwĩtwo Betty Bayo. Wow. Hey, okay. Hour. Oh yeah. Ngai aririkane ciana icio ciake na family yake. Tondũ rĩu maũndũ mothe rĩu nĩ maru-inĩ rĩu, tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota gũkiuga, tũkiuge atĩ ithuĩ. As a young mother, as a mother, oh no, oh my. Maũndũ nĩ ma Ngai. To go.
ona ithuĩ tũkuga nĩ 11th hour Ngai nĩ agũtũhonia ngoro citũ hamwe na family ĩyo na mashabik na mafans a Betty Bayo na tukiuge ati atiga gũgĩtĩkĩra. Karibu sana, ndĩrehoka wĩ mwega na Ngai nĩ akũmenyereire. Niĩ ndĩ mwega, Ngai nĩ ahete muo mũthenya wa ũmũthĩ, na ndokĩra ndera Ngai nĩ thengio tondũ muo nĩ waku, gũkoma na gũkĩra nĩ gwaku Ngai, na nĩ watwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna ũgima wa mwĩrĩ no tũgũcokeirie ngatho Ngai nĩ tondũ we wĩ Ngai. Tũrathime ti atĩ nĩ gũkorwo tũkĩrĩega mũno kana twagĩrĩire mũno tũgakorwo nĩ twarahũkire mũthenya wa ũmũthĩ, no ĩndĩ nĩ gũtũiguĩra tha. Tũhere mehia maitũ Ngai tondũ tũrĩ andũ, tũhonie ngoro citũ tondũ nĩ nyinamu, to mũthĩ nĩ nyinamu mũno, no kiugo kĩratwĩra in everything we give thanks to God, so we give all the glory to you Jehovah, because you know why. In everything we give thanks to you Jehovah. Nĩ thengio mathaa mana magũcanjamũka ithaa rĩa mbere tũkĩigue nĩ atĩ nĩ tũgwĩtugutura gũkũ tũtikwenda rĩu ningĩ tũkĩmirio gũkĩmira, nĩ tũraigua rĩu gĩtũngũrũ nĩ kĩrũrire biũ, no nĩ tũgũgĩkunda kanyamũ ona kwĩna mbu nĩ tũkũnyua kanyamũ. Ithaa rĩa kerĩ nĩ tũkwĩgarũra, nĩ tũkũgarũrũka na njĩra njega mũno, na tũgũgũtwara ũguo nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 8. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa ũmũthĩ, tũhe favor na gwĩtĩkĩrĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Tabarĩra ĩno nĩ yaku Ngai, arĩa maratũthikĩrĩria me gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya, tũrathimĩre andũ acio tondũ nĩ andũ ega. Mũndũ ũraigua ngoro yake nĩ inamĩte mũno, onake Ngai nĩ aririkane nĩ kũrĩ 11th hour, na nĩ njũĩ maũndũ nĩ magũkorwo me mega. Ngai witũ nĩ mothe, na igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai nĩ Ngai, na rĩu tũgũkiuga atĩa rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. Saseni silent listeners, a very good morning. Diaspora fans, how are you? Gũkũ nĩ gwa Kameme, tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka, ndĩtagwo wa Kĩrũmba. A very good morning. Good morning, baby top. Hey. Good morning, good to see you. Good to see you. Yeah, long time no see. Long time no see. Yeah, since the last day. Hoya, ona tũtiraririkana ũhoro ũcio waku nĩ ũrakuga. Tũregania nawe last day. Mokĩte maũndũ maingĩ makahanĩka. Na nĩ waira ũratũraga kũ? Eldoret. Nĩ heho. Na kũhĩa nĩ mba. Na gũkĩra tene. Mwathani. Nĩkĩo wona ndaira o rĩmwe. Nĩ waira. Nĩ ndaira. No nowe wanjĩra. Nĩ andũ gwĩtigĩra gũkwĩra. Ndienda kũnjĩra ma. Waira nĩ kĩrũ ũrakĩraga ũgĩthiĩ kũ? Twokĩra rũcinĩ tene, mahoya marambagia 5. Ũrarĩ mahoya. Direct retreat ya thikũ 3. Oh, nice. Thursday, Friday, Saturday. Tũkĩrĩkia rĩu Sunday. Rĩu nĩkĩo tũgokĩra tene ũndũ kũu kwĩ heho, na nĩ ũndũ wa gũkĩhiũhĩria andũ maĩ. Tũrokĩra tene kũhiũhia maĩ. Tũrarĩ na andũ a kuma kũraihu, ũndũ wĩtagwo Tarime nginya Rũraya, no ũmwe. Pastor witũ wa Rũraya no ũmwe. Ngothe matikĩrĩ a matũra, na tũragĩthio wega, tũramũhoera, tũrathondekwo kĩroho, tũrakiuma twĩna hinya wa gũkĩrũa, tũrakĩrirwo atĩrĩrĩ mbara ndĩna thira nĩ kĩambĩrĩria, tondũ ũrĩa mũũru mũcukani ndendaga kuona twĩna thayũ. No tũrakĩrwo tumagare, Ngai nĩ egũthiĩ mbere itũ, nĩ egũtũtongoria, na nĩ tũkuona ũnene wake. Ũguo tũtigetigĩre, tondũ iguoya itikaingĩra matu-inĩ. Iguoya, ngui, maraya, acio matikaingĩra matu-inĩ. Noguo nĩguo tũraumire twĩna hinya, tũrarandi gũkũ Nairobi. Nĩrakĩambia kũmũstoko. Ũratuona nĩ twathire kanitha. Twathire kũrĩa Gĩthũngũri. Nĩ twathire. Ndakuonire ũkĩaria Gĩthũngũ. Karothi PCA. Smart. Nĩ Ngai kũrũria. Nĩ Jason. Ndathomagĩrwo auto video. Tũrekareketwo. Ngĩona akĩingĩra. Very smart. Ĩyo nĩ rendi kana nĩ Merry Christmas. Arĩ Christmas. Arĩ Christmas. Kĩguo uga, I want to say hi to all of you. I've listened, and I can say salvation is costly. It is very expensive. Yes. Oh yeah. Yes. So because
I can see you are really, really blessed. Yes. And because we had a very powerful word. Amen. I from missed out. Reverend Lydia. Yes. Andu akuri akaro the PCA. Ngai amurathime muno. Ni mwatunyitire ogeni. Yes. Irigo. Tuki twathĩnjĩirwo. Ni ndathi kundu turathĩnjĩrwo kanitha. Tiga gwa father Murira. He ona evangelist wako ndirire. Ndari athĩnja. Ni igua ni tuthĩnjagĩrwo. Kundu rakua guoko. Kana kurari guoko kana kuguru. Toni ukuherwo uthira giciri na mutura. No tukihura kona. Tata guo. Tata guo ri. Ana thina wa peta. Araigaga ndinageithia andu aingi. Kanitha ucio. Ndinageithania muno. Tareke ndamura munya mutimurenga mutinangie ai getenge are mutura tare kigwa agecohia tata guo tata wa kaimati awacohia ndaiga mwana ng'aragu uyu kayaraire ku nitomuwe riu arakiri ku yes ni aririe tuokore ndai wa kumuringa no rongona ndi mathabahu iguru kagikara baba mohorerie moko mau kana ndi mu PCA kai muri athakai ai mukire ingi ni nyothe kinyoko ndamura terere tondu hari andu marathondeka ngemia Canada na ni marenda stage ya thiire agathi kwaria uguo Canada ngai kai mukire nyothe Kenya ngai urona maka uko nyuma watigire o Kenya ito tuoka ngemi kai sawa ngiuga ndari mundu aromeme hau eri makuhingũka mekwenda kumurondera mathabahu iguru magenda kunyitithanio makimuhĩmbĩria rĩu ndĩrakwĩra tũrakĩhunjĩrio Reverend araguthuka athuri me haria PCA no PCA ni kiundu gia gutukania kinya aria mathiangite njigua ni maregagira haria mbere especially gikoro no wendirie kia kiu gia kanitha ri hewa regeire hau no kona ono wendirie kia giki gia kanitha gucunga na arahia na guka itukiru basu nginya guthakara. You know, my grandfather was very handsome, very brown, very handsome, very handsome. No riu gucunga oriri athi gukoma uguo Reverend akaguthuka na andu ni marakua agathi agakarokota nere koraurire akambia guthima migunda ere okurete agabura getaga mundu toro akarigo riu nani ndayanire gukurire ke njumbe athi gucunga nake David agikoma na mukauria ukaitwa okera ndiramuiguiriire tha. I felt like he was mishandled. I didn't like it. No ndigiraririe ndikero ni ndiraria no konwe muthuri ucio ni maramutecire muno aca ni weriri na thimika haha iguru kumukiria ndiraga Stacy imagine kiana kangu kangu mbona ana shout si basi ya preach na nisi tuko na mashida nyingi huyu ataenda biguni huyu ni mzee huyu ni wa Mungu huyu labda amekewa hapo ndio imwa mshange athi gucunga makigenda athi gucunga akuheorie akiuraga mwana ucio ikarete David agacothereria mutumia ene bafu na muthuri ni arenda kuhorera na arahora tondu nyumba ya Ngai na kundu kwina thayu okoro na kapura ni hindi okira agacokia na ngoro arokiraga uguo mana turathimanite uguo nginya ni ndiramwirire mama no nginya ure kanyamu gakoria na guka witu acunga kaigua ati kigenda riu ndeto icio na muthuri uyu ni ndironaga is very fragile nakacamoria ndicunga ucio ni ta Reverend Beth andu eri njiguite utangicunga na Bishop Ben Kiengei na Archbishop JJ you can't sleep in their sermon marathi uguo magaikara makambatiria thauti hanini we turakikorwo na kahinda kega muno. Thank you so much tigana kaundu kau ndiraiguire muthuri ucio ahitirio ri turarathimirwo yarahitirio ndirarakara we orio arauga atia ni ndiramwiraga wacunga dadi no imwega me love old men and women itoma Ngai atuhe miaka mingi tugacunga atuheo ingi kienda wacungaga ni riu ri ugokirio ni mutumia wa Adrian wakwa
mam amka ukakule sakramenti ndio ngakorwo nyorete muthuri ngaika gutigo tora mundu ajega kahikari ka ukongera mwana ri riu ngokirio mutumia wa Adrian mutumia wa Adrian wakwa ukira mukuru agakorwo ndeciria kahikia muthungu kiundu kiu no nginya gigacoka akorwo tini kiu turabiriragiria rwimbo ruria tuinaga ati kiria ciarito matonire kuhatire biu ri Adrian nyona riu ni agathi na kuria ma Spain tondu ni footballer aikie kimo Spanish kiria ciari magire makaneo ciana go take sacrament kaguthuka ngarora raini kinyete ku garia ngai no nginya gatuhe igana agikorwo gukanira itaitire ni igana ritari ria ku stress ona ukai twathire na 120 igwe ngai ni agutuhe muoyo o muoyo ni wake tukurire ku kanitha-ini ayaga kiria twahoya ona ukire kiru kia twakurira nyumba-ini ya ngai ukurire nyumba-ini ya kire wisdom na kire viridi na ni muiritu yangu araguthuka akamokeria na speaker akuyokerera gete that thing really did not sit very well with me no madam wakire ha aya wajiko we mwega de mwega good morning how are you tirakuona tageithia ndo maraiga atia ego athera ni wathera no kugeria ma ni wageririe ona ndwirega kuina no kugeria no ri wathondeka turwara ni ugakeina rucio kidogo kidogo araikarago akujeta gudi araikarago kaurigo tiriri ni heo kana ndiracoka kuria rise ni karwara ni nyumanu acio manire tene relax hena kiumia abeta kuhangacia njuiri itana riero ciari nyumu ngai ni akumenyereire ngai ni amenyereire fio you ready for today very ready karibu sana asante good to see you guys na turathekaga ta andu athomu kanitha twaumira posh girls ni manyitaga kanua ithuĩ kariko mugunda-ini wa kahua turathekaga uguo twaumira ri twathi kuria ciana irathakaga tukariaga steak twina Kenu wa nyina Atoni ndamuonire nonire Kenu witu ena kanyatha ena runyatha riu kiu ti kanyatha ndimo post ati ena hikie ruthutha uyu mangirehe thina ndiramuthukiria ndirahagira arambi gutumirwo ni aciora nyita guo cionea kamuraga we mundu ungitisho ni ahiki kai moikarirwo atia riu akamera nonsense guo tutwathekaga tunyitete kanua you are thumbed tukari githungu some tequila ai taria ngano adire mweko hau ndionire we mweko wagwan rwimbo ruu weko wagwan Joy Millers Limited mathite mutu let me tell you eni nona ndo ni matiga stress eni tigetinda na riera ria stress mothe ni mangai mutu ni wa Joy Millers mutu ni wa Raha Premium I am telling you kwanza nambari moja ni kiria ndirauga uhoro wa ngano na ngai insist ngano no ya Raha Premium ni thiete kiganda kiu na ngona magithira ti ati mundu aragura bagiti thage ngano kuria guothe agwetha akarogoterera andu akahura akahata agatwikirira gwithira ni kwega igathũrimwo utheru aflatoxin ikarorwo kana ci karorwo na ngano ni Raha Premium ngano kuria shafashi na chai na chai ni wa macani ma Ellen Premium Daria chai ukireherwo ni LNT kaingira duka-ini rere hakuhi nao kagura macani ma LNT maya makwa ni ginger maya makwa ri ni hibiscus ni njigua hibiscus ni rengaga nda marare wamemema toicio we nawe we turacigua na rume ira twalo komizima ngai o ndirari cukuru ngai nĩ mwega hindi ciothe mothe nĩ maitũ no weekend ĩyo nĩ njũĩ nĩ wahoretie thimũ kwanja we nĩhoragia nĩhoragia nĩwaiguire the fourth aigire atia tandirikania kai the fourth kwanza ambire akĩĩta rĩrĩ kamwana gathuri kaica we nĩwaiguire ndamwandĩkĩire ndamenyire etagwo Kambamba ndamenyire tũramwĩta Kambamba aca aretire rĩrĩ akĩrigania
Ateino kai no mwakinya mucimuge ni mwaga ithio. No. Ne kamwana gathuri. Kaisa weri. Ariganirwo ritwa Kababa. Ada kuwa Kababa. Akiriganirwo. Na mure tiga thuri munene. Oya. Oya Kienyo. Kienyo. Oya Kienyo. Oya. Ni Kababa. Oya. Oya Kienyo. Baby Boomer. Oya ni Kababa. Tika mwana. Nere uri orire. Neka mwana gathuri. Acoka. Ngai. Kai agerete. Haya. Aratetera. Tareke. Ino ni aroga. Riu yarogia. Ndio ni KCB Bank Assurance. Nitoi maundu megie insurance ni marituaga muno. No KCB Bank Assurance igakuhuthiria maundu maya kuona ati no wamukire kavata life insurance, health insurance, business, motor vehicle insurance na insurance ingĩ nyingĩ. Motungata maya mothe ukimamukira handu hamwe hatari kugieka. Araniria na KCB Bank Assurance omothe kugerera 0711 087 000 kana ucera ruhonge rwa KCB umenye maigi megie uria ungigitira indo ciaku. KCB Bank Assurance, protect better, regulated by the Insurance Regulatory Authority. Atera cokara igatea. Acokara uga atiriri. Atetera muno wa Munyoro. Haya. Arera andu atema giake. Matigacoke gucambia wa Munyoro. Aria wa Karinda. Wa Karinda. Ona muthuri wa Thakurira. Kwacara gwetiro nginya na ritwa. Matiga mucene. Arero kwaca we muthuri wa Thuria we. Otiga muhae kana tugwethere thikati. Ohoro ucio wa gucambia Munyoro ni twarega. Haya. Ruo ndakire turaima. Mundu endie cera ciake. Ruo ndo ratukania ri. Na ku imagine ri. Ko wa Munyoro ni anyuaga. Ko ni anyuaga bypass. Kuwa konjolea. Da kwira koro wa Munyoro ni anyuaga tuthikiraria. Ndirigwa guthugumira andu. Ramara tete nyui. Kwaje atiriri baby top no thugume aha. Ne heteirie mundu ni. Wa mwora wera ndo ka noigwa huru ni arada zaida we. Fonda. Unajua uhunye Kababa alisimamisha rege. Riu andu aria maugaga ngamburi ciekirwo mwene ndanaciaririria. Mwene mburi ri. Mutira mukiuga mburi ni maigwa taci gwatha. Mwene mburi ndaraciaririria riu aria cia gwacungwa. Ndakuria tiriri we wa Karinda. He mburi cia kunjie. Na mwari hau atene bara kwali ne daire mburi. We no igwa taria. Atene no teithia. Maya na gitio. Mundu na itheri cia gwake. Rege imesimama. Imesimamishwa. Wa. Aha. Riu watu wako mutaro. Othe. Ngai wa makini. Arakiaririe. Na umenya wa Munyoro akirite uguo. Ndiri aciari. Ndetero. Amanofan. Nake munene na ndegukira wa bururi. Athie Samburu. Akinya Samburu ri. Arona kiharo kinene. Arauga ni gwaka university. Arona KMT. Kera ciana ireko na bithi ni rongereirwo. Arona kiharo giki uguo. Aragithimera. Arauga wathie Samburu. Hapa nitawajengea university. Ahorona kanya. Gagutucokeria. Haya. Andoraya. Raia na aria marahura siasa. Arauga gacienyu. Ni kusema sisi hatuna maono, hatuna vision. Ruakera andu. Sera. Ukauga hawana. Sera. Hawana. Agenda. Hawana. Akili. Hawana. Age tutire. Ara jiri yake. Akili. Hawana. Ngai. Aracokara andu ni kuni aramakira aranegenia andu muno aria matoete ca. Haya. Aracokara arauga Gen Z kuma manikia kurorongana.
thutha ucio mamwendete muno aya maraigua gicama majualala wow ate kinya maramunyita mbaru wow aya tweka uthuthuria tukarora tukonanga ndarona hau ti mbaru kado e mbaru angeroririe kuongea ukweli sina yo netoragia mbaru maruga no dadi agency gai arakana muno arauga ru hari arorete twekinya 2027 maundu make ni magira aya kuna mundu uri uturoretie piu uturoria piu na uturakaria ni muthuri wiho uretwa Gacira Gai nikerekire araugire Tanzania na Uganda manyita mundu wothe uthiete kuta activist makamuhihinya macoka makamurekereria makamurehe guku tukamurikiria gai niguo arauga arerire Suluhu na Museveni atea moka kou activities acio hihinyai finya alafu mubakishe mlete huku tutamalizia hapo pengine wow ndondo ucio ti mukabira ucio ndanginyitwo iyo ucio ti mukabira mama rekerie wow iwona marikanio ni TZ na Uganda wow makareho ru guku tukarikia hau hangi kamake urugari ni urithira Ritore nayo miaka 10 na tithirari totora naidhuaya atithirari miaka 10